Muzie no adana. Waino koke baba twekererwa nyama turati watu. Na watu. Atokana mami hata ici. Ukona miekete gicigogo ni ngikura ndieciragia thuri ni mariaga nyama. Kumbe baba guturehire kanuthu na kanuthu. Ni ndoigire ni kihi no ndaruire ndikumwirite. Gayaro one ndenda ahunjia magioka mamukore mwina mudi iyo. Na mundu ria ndirahinga ri no kuigite kuguru ho. Athune kuguru gwake. Na nĩ niĩ thurĩtwo na tũgũikarania nawe nginya kũrĩa tũkathiĩ. Naimare tũkonogirie rĩ ndiokĩũma gĩthĩrio ngoro nĩ Mwathani kahora na wenda kwĩikarĩra wenda kanitha witũ wĩtagwo Joy Center. Niĩ nyendaga andũ mahana ta inyuĩ rĩu ũguo. No rĩrĩa tũrĩkinya nĩ kũrĩra mũndũ akahingĩrĩria kĩ tondũ wahingĩrĩria kĩrĩro kĩũragaga mũ. Ta rĩu ithuĩ Sad nĩ twarĩrire wega biũ katigwo-inĩ twarĩrire wega biũ tũgĩakia mĩcumaa na nĩ tũĩ nũ watũmire tũrĩre tũkĩrĩra wega. Ta niĩ ndarĩraga ngetua nĩ kĩrĩa no itonga itirĩraga wana itonga irĩraga no athĩni mũndũ amenye ekwĩiga kĩrathi kĩrĩkũ nĩkĩa nĩũkora Nairobi tũtingĩrĩra ũguo nĩ tũgũthũkia makeup. Wena wĩhũrire magũkamarĩ na nĩkĩo wĩ mũtende rũthiũ-rĩ. Nĩwona ũrĩa mũrĩaga andũ aya. You guys, do you see the difference? Have you ever gone somewhere and seen beautiful people like these ones? Look at them. They are wonderful. Ikwĩhumba. Andũ agĩa cũmĩ nĩ mwatũciarĩire kĩhĩ kĩa bata gĩgwĩtwo Mbũgua. Na Ngai arotũra mũrathimĩte. Na kĩhĩ gĩkĩ gĩakwa tondũ nĩ kĩhĩ gĩakwa. Arũme moragia atĩrĩrĩ athuri matwĩtaga kĩhĩ nĩkĩ tondũ mwarua mũtiatuonirie. Na harĩ ithuĩ-rĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkaigana. Angĩkorwo ite nĩguo ndĩraina rwĩmbo rwa mbere-rĩ na nyina ũyũ arahika na itini na ite-rĩ tũkĩrĩ arika. Tũtirĩ arika, gĩkĩ nĩ kĩhĩ gĩakwa na nĩ mwana wakwa. Na ndĩmwĩre ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo niĩ rita rĩakwa rĩa mbere ya kuona Mbũgua nĩ Sad nĩguo ndonire Mbũgua rĩa mbere. No gwakwa nyũmba music ya Mbũgua ndaingĩra nyũmba ũguo ona othe nĩmeranaga mũtĩhorie nyamũ icio na mũthee nĩoka. Nĩ muoka bado ũyũ no guoya meguoya mainũkĩire kĩ anyina. Thank you. Nĩ harĩa angĩ athuri Ngai aramũteithia mũndũ agĩe tũbeca twake tondũ wagĩa tũbeca. Your wife is not in your house because you are handsome. She's in your house because you are meeting her basic needs. And if you cannot make it, there is a neighbor. Na nĩgetha athuri mwĩtĩkie-rĩ atumia atumia ciana no irarere nawe mũtambo-inĩ wa Inooro FM kwambĩrĩria thaa 10 nginya rĩhanda thaa 1 tũgĩcũacũa. Nĩ niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ũrĩa wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Bwana asifiwe tena. Nginya arĩa matarĩ ahonoku Bwana asifiwe. No uge amen ndũkũrio nĩ mũndũ. Nginya arĩa matahonokete Bwana asifiwe. Thank you mũno. Niĩ ndĩ mũhonoku no nĩ nyinaga o rũcinĩ ndokĩra atĩ ndĩ mwĩhia ona ndiagĩte tũmehia tũnini ta kũrumana kwenda huko kũrĩa ihaki. So thank you mũno. Mũndũ ũrĩa tũyaine mũno gũkũ nĩ Bwana John Mbũgua. Ndi ũmwe wa arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciake mũno
na ngacihura kuria kwa Inoro FM. Mbere ngamba ngarehera birambi ciakwa ni mwene ndita murata wa John Bugua, ngacoka ngarehera birambi cia Inoro. Uguo mwambe mwamukire birambi cia Inoro. Ni mwaciamukira? Kwiragwo ati thumbiri nyone ona mwene niki ni muone. Uguo mukinyonete na mukona kuria mutiakiona Inoro. Thank you muno, asante sana na aini othe ni undu wa gugiuka gukinyitanira na John Bugua. John Bugua wiyumiririe ni njuiti hahuthu no Ngai nake no agukimuhe thayo. Asante sana man Kush ni undu wa mahunjio macio mega. Thank you muno, Ngai akurathime. Ni njuyo nawe nduri wamenya ngoragwo ndi muini na ni nguhutia o kifungo kimwe gya sekondi 30. Ni nie ngoragwo nguineire rwimbo John Bugua na ni njui ndui god muini. Ni nie ndakuineire rwimbo rwahitire muno ngiandika ngithii studio na rukandwara mabũrũri maingĩ muno actually. Hĩndĩ ĩyo ndietaga karwimbo, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na marĩtwa rĩu ma usanii na rwimbo rwakwa nĩ rwa ibungo 3 na chorus 2 na nĩ tũkũina hamwe. DJ ndũgatinde ũkĩnjĩkĩrĩra reke nyine na ikinya na mũkĩnyinithie tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ na nĩ ngwambĩrĩria rũthiaga ũũ. Rĩu twĩ kĩbungo gĩa 3. Hĩndĩ ĩyo mũhingũragĩra rĩndiũ mũkaigua kirĩte nĩ niĩ ngoragwo ngĩina. Thank you. Ni gutire kindu nyerere ta usanii. Usanii ni kindu kia bata muno na Ngai amurathime. Muini wothe uroka please ukahitukira he DJ yetagwo Sony M ukaheana rwimbo rwaku tondu tutire na time ya gucoka gwika maundu macio mangi. Number 2 abotiga kumenyerera uramenyerera ki Rugamai na iguru Now
Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ Mwathani mũtheru ithe mwene hinya wothe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ ũtũthikĩrĩrie na wĩtĩkĩre kũrekia mũraika waku mũtheru igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Hana Wanjikũ wa Mbũgua hamwe na bamĩrĩ yao yothe hamwe na mũthuri wake na arĩa othe mokĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha Roho Mũtheru aime igũrũ oke arathime na ahande gĩkeno na ahande mwaki wa Roho ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa arĩa othe monganĩte haha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Bwana u sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩrĩa mũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu
ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuare mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuarĩra arĩa matwĩragia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe aya mokĩte mathiko maya ma mũrata witũ Hana Wanjikũ wa Mbũgua, ithuothe nĩ tũkĩte na nĩ tũrenda kuma haha tũrathimĩtwo nĩwe. Rathima ngoro cia othe atongoria arĩa anene ona arĩa anini, ona ningĩ Mwathani ũrathime kĩgongona gĩkĩ na Akristo othe arĩa marĩ ho, nĩgetha merirĩria ma ngoro ciao ciothe mamenywo nĩwe. Ona ningĩ